Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwitikanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani nĩ kĩama kĩa Ngai, Ngai mwene thayũ na mwene riri ona mwene gĩkeno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũikaranagia na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, ũgatũmenyerera ona ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa riri waku. Ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ na nĩ tũwonete. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundĩtwo nĩ Shaitani. Nĩ ũtũhotanagĩra ũgatũrũĩrĩra mbara cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ngai wakwa mũnene wa nene nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai kũrĩa gũtatoragio nĩ mbara na kũrĩa gũtatoragio nĩ ũru wa thĩ. Nĩ guoko kwa ũhotani nĩ tondũ nĩkuo Jesu Kristo ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtongorio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Ndamanengerana harĩ we nĩgetha ũmarĩithio matungate na ũmamenyerere. Na Ngai wakwa Mwathani wakwa, ciugo iria maria cia gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ciugo iria maria nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ona arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Ũtugi waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ, no ũnene waku nĩ mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndakũnenehia mũno mwene thayũ na mwene gĩkeno. Ndakwĩnyihĩria mũno we ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, we ũhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ marĩa maikagio nĩ Shaitani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagũcokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ ciikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa Shaitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki.
wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe twĩrĩgĩrĩire na nĩwe twĩtĩkĩtie mũno. Na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie na tugĩte nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie na tugĩte wĩ mũhotani. Nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũtugi waku ũrĩa ũtuganaga naguo nĩ mũingĩ. Ũnene waku nĩ tũwonete Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria twakaya. Wĩtĩkĩre gũtwamũkĩria twakaya. Twakũhoya cokia mahoya maitũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, tũkĩmenya nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũhoti na nĩ maiyũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ matũmenyereire Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthingu nĩ waku na ũtheru nĩ waku, na nĩ ũkenaga ũkĩgocwo gũkũ mũhuro wa riũa na ũkĩambarario. Tũteithie tũhote gũkũgoca na kũinamĩrĩra mũno na kuga wĩ mũtheru na nĩwe mwene hinya. Nĩ thengio Roho mũtheru wa Ngai nĩ maũndũ marĩa ũtũrutĩte na ũtũthomithĩtie. Roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩ ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi waku reke ũthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorerwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa matarĩ ũmenyo nĩ mekũgĩa na ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa thayũ. Na mĩnyororo yothe ya Saitani nĩ ĩgũtuangĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maitũ nĩ ũmamũrĩte na ũkamatheria. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtheria. Meciria maitũ nĩ ũmatheretie mũno na nĩmĩ citũ nĩ ũcitheretie Ngai wa igũrũ. Tũkwario maũndũ mega marĩa moimanaga na kũrĩ we. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio kĩgongona kĩama. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ wega Ngai thayũ witũ. Nĩ wega Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ harĩ we ũtukũ wa ũmũthĩ. Twĩ harĩ we hwaĩ-inĩ ũyũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega. Tũrĩithie ona mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkoma na tũkerigwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona marĩa mothe marutagwo rĩrĩa kwĩ nduma. Tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, na tũgetigithũkania na maroho marĩa macangacangaga mahinda marĩa andũ makomete makerigwo. Maroho ma gũikio kuma kusimu magoka kũgia ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ twamathĩrĩria gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho marĩa maikagĩria andũ aku moimĩte tũbũri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, twamathĩrĩria makome na matikarahũke, nĩ tondũ kũriũka kwa andũ aku ti gũkinyu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moru ma Saitani, na tũgetigithũkania na wĩra Saitani arutithagia andũ rĩrĩa makomete makerigwo. Angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ makĩrĩa na makĩnyua. Twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono. Twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Saitani. Twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono. Tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku. Tũmenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra, na ũru wothe wa Saitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire. Na tweiga harĩ we tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũgahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndĩ haha ngĩmũririkania mũthenya wa mweri 4, mũthenya wa Friday, mweri-inĩ wa kanana, ũrĩa ithuothe tũgatũngana thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, mũgoka nĩgetha tũtungate Ngai hamwe. Nĩ mũthenya wa gwĩtigithũkania, wa kwĩyamũrania, wa kwĩyeherania na ihumo citũ, tũrengerũrĩra na Ngai atũteithie atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Oho no ũgakorwo arĩ mũthenya witũ mwega wa anointing service. Ngai akũrathime ũgĩũka nĩgetha tũrathimwo hamwe. Ũgoka Njatha-inĩ nĩyo ciro itũ. Kũu nĩkuo Mother Church itũ, nĩkuo tũrutagĩra magongona mothe marĩa Ngai atwathĩte tũrute. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩtũgakorwo tũkĩnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa YouTube-inĩ citũ, thĩinĩ wa Facebook-inĩ, na tũgetĩkia Ngai nĩegũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana, ũgoka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Oho nĩtũgakorwo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Bishop Lecho Wangari, na nĩagakorwo arĩ hamwe na ithuĩ akĩina na akĩgoca Ngai na nyĩmbo iria Ngai amũtungatĩte nacio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Tuonane mweri 4 wa kanana kũrĩa Njatha-inĩ, ũgakinya tene. Makwĩhokete
Kirene kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria leo makwihokete Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria leo makwihokete mutumia mumaraya akimenya wihia wake agiuka agigusharia agiguthambia na maithori akiuna shufa wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo ũkĩharĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria Jesu we mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩo makwĩhokete
mehonokie honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova toria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani, mũkĩrĩ ho na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nĩmenyereirwo nĩ Ngai kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte nawe, na ngakenio nĩ hinya wa Ngai, na ngakenio nĩ ũgitĩri wa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya Jesu Kristo niwe mũrĩithi igũrũ rĩa meciria makwa, ngoro yakwa, mwĩrĩ wakwa, na nĩamenyereire, nĩahonoketie. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe nĩgetha tũũrani ũrĩa o mũndũ atariĩ na ũrĩa mũndũ aikaire. Ndagũtĩĩa mũno tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ wiki nowe mũtheru, we wĩ wiki nowe mũthingu, na we wĩ wiki nowe ũtakoragwo mehia-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩndakwambararia mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ ti itherũ wĩ Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe, na ndahoya ũndongorie nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũnyararagwo gũkũ thĩ na andũ magacambĩrĩria ũhoro waku. Ithuĩ nĩwe tũtuĩte matua ma kũinamĩrĩra na gũtua Ngai witũ, na gũgwĩta mũthamaki wa thamaki, gũgwĩta mũhonokia tondũ wĩ Ngai. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Watwĩtĩkĩria guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, watwĩtĩkĩria guo nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mbara iria ciothe ũrũĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, Jehova wĩgocithie na wĩonanie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
aya tugomanite muthenya wa umuthi ni thengio Ngai, ni thengio Muriithi mwega, ni thengio Jesu kigongona kiama, ni thengio Ngai kigongona githeru, na ni wega muthamaki wa thamaki, ni wega Ngai kigongona gio thingu no theru. Abaniriria na ithuĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Reke roho wa ũgũta ũthenge thĩinĩ witũ, roho wa kũmũcerera ũthenge thĩinĩ witũ, roho wa kũgonderera ũthenge thĩinĩ witũ, nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku, reke makũgocithie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩ we Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩngĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhonokia, nĩ thengio nĩ gũtũthura, ona nĩ thengio nĩ gũtwamũra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jesu
yashayaga ukimwera njĩtana nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũithĩkaga ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Andũ a Ngai mũrĩ okuo na thayũ wa Mwathani. Niĩ ndĩrĩ okuo wega na nĩmenyereirwo nĩ Ngai na ngakenio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na ngakĩgoca Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Ũtũrĩte atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte? Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekũnjetagĩrĩra rũcinĩ na nĩ ngomire na ndaigua hurũke nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũmũthĩ thaa ici ũrĩa Ngai witũ atũhete, na nĩ ngũkĩrĩte na ngeharĩria na ngaigua rĩu nĩ kuma ndĩroima, no nĩ kũrĩ ũrĩa wathanaga gwakwa na ngĩathana nĩ nyendaga gũthikĩrĩria mũgambo wake na nĩ nyendaga gũthikĩrĩria Ngai mũno tondũ nĩ wega gũthikĩrĩria Mwathani. Nĩ njũĩ nĩ mũmenyereirwo wega nĩ Ngai na nĩ tũthomete wega na no tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mandũmĩire message cia kũnjulia hali, makandũmĩra audio cia mahoya,
angĩ makenda tu kũmenya tu, mũndũ akaigua thauti ĩyo noyo arenda kũigua, na Ngai witũ agakĩgocwo mũno. Ũguo gũtikoretwo na ũru, na ti mbara ĩrarĩ kuo, ti ũru ũrarĩ kuo, no Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nyũmba ya ũthamaki ndĩagaga watho, nyũmba ya ũthamaki ndĩagaga andũ a kũmĩkararia, nyũmba ya ũthamaki ndĩagaga andũ matuaga nĩo mamĩũĩ mũno, na ũkoragwo arĩ ũgwati mũnene mũno. No nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo niĩ nawe, wa kwĩhoka thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Position-inĩ ĩrĩa ũrĩ, o kũrĩa ũrĩ, ndũkanetĩye nĩ tondũ wayo, tondũ rũciũ rũtiramenyeka ũrĩa rũraikara. Mbara iria ikwambũrũrũka thĩ, maũru marĩa mekwarahũka thĩ, nĩ kũrĩ andũ mekwambĩrĩria kwĩrirĩria gũkua, nĩ kũrĩ andũ mekwambĩrĩria kwĩrirĩria gũkorwo matarĩ muoyo, tondũ ruo kĩeha maithori nĩ igũconeria nginya mĩrango-inĩ itũ, nĩ igũconeria nginya mĩrango-inĩ ya andũ a Ngai. No ruo rũu rũtiĩkuhĩrĩria mũrango-inĩ waku wakorwo nĩ wĩkĩrĩirwo rũri rwa thakame ya gatũrũme, rwakorwo nĩ ũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ mekũhana ta magũrũkĩte, hũthĩre kiugo kĩu nĩgetha andũ othe manyite, nĩ mekũhana ta mahagaigĩte, na andũ nĩ megũkorwo magĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na njĩra cia mĩthemba o yothe, no Ngai nĩ atũteithie ithuĩ tũrĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũguo ona rĩrĩa tũranĩtwo nawe, niĩ ngoretwo ndĩna thayũ mũingĩ wa Ngai, na ndĩna ũira mũnene mũno atĩ Jesũ nĩ ekaga maũndũ manene na nĩ ahonokanagia. Ndĩna ũira Jesũ nĩ arathimanaga, Jesũ nĩ ambararanagia, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai akoragwo athurĩte akũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, akũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na mbeca ciao, thigino yaku ũkamĩhokera kĩgongona, Ngai akũrathime mũno. Na nĩ wega kwĩraga Ngai nĩ thengio nĩ kũhotithia kũruta kĩrĩa ũhete thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, nĩ thengio nĩ gũtũmaga ndĩtware nyũmba-inĩ yaku ona itarĩ na thĩna, ngetwara gũthiĩ kũruta indo ciaku, ngetwara gũthiĩ kũruta magongona maku, ngetwara gũthiĩ kuga Ngai nĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai mũno, na nĩ ũndũ wa kũneneherio Ngai mũno. Mũico-inĩ wa mweri andũ makoragwo mateng'aranĩtie na kũrĩha bills, kũrĩha andũ a wĩra, kũrĩha internet, kũrĩha maũndũ matiganĩte maingĩ. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerire Ngai, ihinda rĩrĩa ndĩratũra na ihinda rĩrĩa ndĩraikara ũtungata-inĩ wake, niĩ ndikahang'e. Gũtigakoragwo kwĩ mĩthenya ya kũhang'a nĩ tondũ wa gwetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ndigakoragwo kwĩ mũthenya ngũkorwo ngĩhang'a nĩ tondũ wa bills cia kũrĩha andũ a wĩra na maũndũ marĩa mangĩ. Guoko kwa Ngai gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩa wĩra ũyũ, na guoko kwa Ngai kũngĩkorwo kũrĩ igũrũ rĩa wĩra ũyũ gũtiramakania, no wage kũhũthĩka, no huho cia mĩena yothe na Ngai nĩ acihũthagĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ahũthagĩre njĩra ĩrĩa kuona nĩ yagĩrĩire ya kũhũthia wĩra ũyũ nĩgetha ndũkaritũhe.
nyonaga gatagati-inĩ ka maũndũ marĩa Ngai ekaga nĩ maũndũ mamwe ma marĩa andũ mataririkanaga gũcokeria Ngai ngatho. Ndĩraririkana kwĩ hĩndĩ ndoragia Ngai no hote kuona hihi nyandĩkĩte andũ na 10 ngĩmahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kana ngĩmahe kamũcaro na gĩa kanini. Bwana asifiwe sana. Uguo ona rĩrĩa ndĩrastrain nĩ kũrĩha mĩcara, rĩrĩa ndĩrastrain nĩ kũrĩha PAM, rĩrĩa ndĩrastrain nĩ kũrĩha internet, rĩarĩ ihoya. Haiya. Na nĩguo Ngai ekũndirikanagia mũthenya nĩwe nĩwe wahoete maũndũ maya. Nĩwe kwĩ hĩndĩ wahoete ũndũ mũna. Nderiragĩria gũkorwo ndĩ na mũndũ ũmwe tu nyandĩkĩte. Nderaga Ngai na ndũkanareke nĩmo nĩ kũmũrĩha. Na ndionaga ũndũ ũcio tũngĩkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩwe maũndũ macio wĩ thĩinĩ wa ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ihoya wahoete tene. Na nĩ ihoya rĩcoketio nĩ Ngai. No na bũrũri-inĩ ũcio rĩ, to gũkorwo wahoete ũndũ ũcio wĩ thukuru. Uguo mahoya nĩ macokaga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ acokagia mahoya. Tũhoyaga Ngai ũcokagia mahoya. No na wabici-inĩ ĩyo ũrĩa ũraruta wĩra, gũtiramakania position-inĩ ĩrĩa ũrĩ kana scale ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, tondũ parastatos mathimanaga na scale. Nĩ kũrĩ scale ya management, nĩ kũrĩ ya union. Na nĩ ũkoraga management makĩhũthia union makĩnyarara management. And that is how it is. Tondũ union nĩ kuga ya scale ya thĩ. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-inĩ ka wabici-inĩ ĩyo rĩ, kana wĩ mwena-inĩ wa union kana wĩ mwena-inĩ wa management, cokeria Ngai ngatho. Ndwĩcirĩtie no ũkorwo wabici-inĩ ĩyo. Ndwĩcirĩtie. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya wabici yaku na yakorwo ũigaga gĩtĩ kĩmwe, ndwĩcirĩtie no ũke kuonwo wabici yaku. Ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ndwĩcirĩtie. Tarĩu nyonaga andũ rĩngĩ mang'ang'anĩte, ngarigwo atĩ andũ ano nĩ moka kuona. Bwana asifiwe. Ngera Ngai nĩ thengio. Reke ndute wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Nĩ harĩ mũtumia ũmwe ũrandeheire mwanake wake. Na ndikũmwĩta mũgũrũki tondũ nĩ ndĩraregire. Ti ũgũrũki wa kawaida. Mũtumia ũcio aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩu mwana egũkinya moko-inĩ maku, nĩ waku ũmenye ũrĩa ũgwĩka nake. Nĩ ndahũmũka. Ngũng'ang'anaga ndigĩrĩre mwana ũyũ nĩ akinya moko-inĩ maku. Tondũ nĩngũmenyaga ũgũrũki ũcio naguo nĩ ũgũthira. Mũrimũ ũcio naguo nĩ ũgũthira. Ngũng'ang'anaga tu o ndigĩrĩre nĩ ndamuonithania. Niĩ nĩ ndahũmũka. No kona mũtumia ũcio nĩ akinya, nĩ yaũra, nĩ akinya wabici ĩrĩa egũthiaga. Na rĩrĩ korwo wĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ ĩyo nĩ ũretĩĩra kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Gĩkorwo wĩ thĩinĩ wa wabici-inĩ ĩyo ya Ngai, ndũrenda kuona andũ a Ngai. Na kũrĩ mũndũ wĩtĩkio ũcio tu, ona ndĩroigire Ngai ona ũyũ mwana ekũhona nĩ tondũ wa wĩtĩkio wa nyina. Tondũ nĩ aigua na aranjĩra nĩ ndakena, nĩ ndagĩa thayũ, nĩ ngũhota kũrĩa. Ndĩrarigwo kayoima na mũrigo ũrĩkũ. Nĩ nguona toro.
maundu maria mothe magiaga mundu tondu ni ndahota gukinyia mwana wakwa wabici yaku. Bwana asifiwe sana. Nawe wabici iria riri ni gwitira uretira ku, na ni wabici iria ndiri ni gwitira ndiretira ku, no ni kuri andu mareririria na makona korwo no nginye wabici ya mundu ng'ania ni guteithika, korwo no nginye wabici na ni guteithika. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, o harĩa mũndũ arĩ nĩ agocithie Ngai naho, o harĩa mũndũ arĩ nĩ atĩithie Ngai ũyũ, tondũ ndũmĩrorete gũka. Nĩ ngwĩciragia mũno ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, na Ngai arandeithirie ũhoro wa mbura, kirathimo kia mbura. Mbura nĩ yuraga mahinda marĩa mathĩrĩirio makinya, na hĩndĩ ĩyo mũrĩmi akoragwo eharĩrĩirie, akoragwo acimbĩte na wĩtĩkio, akaharĩrĩria mũgũnda wake na wĩtĩkio, agatema mĩtaro, agaita thumu na wĩtĩkio, rĩu ageterera itu rĩringe na wĩtĩkio. Na mbura ĩyo yoira nĩ yoira kana nĩ yaira, nĩ kwanyu Gĩkũyũ nĩ ũkũringana nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kũringanaga, ũgathiĩ ũgekĩra mbegũ tĩri-inĩ, ũkahanda na ũgathika wega, rĩu ũkainũka mũciĩ ũgeterera. Ũcio nĩ wĩtĩkio, ĩyo nĩ faith. Bwana asifiwe sana. Tarora mũrugi wa mũkawa, okagira rũcinĩ tene, akĩinaga nyĩmbo cia kĩgoco kana cia ndemano kana iria akĩinaga, o iria ũinaga we ũigĩte mũkawa, Ngai akũrathime. Ũkagũra mĩtu ĩrĩ, ũkauga marĩaga mĩtu ĩrĩ, wĩ kĩrĩko nao. Ũkaruga mandathi maku, cabaci ciaku, ũkaruga tũindo twaku twega. Bwana asifiwe sana. Ciahĩa ũgaikara hau, ũkauga nĩ customer njetereire. Ĩyo nĩ faith. Na wabici-inĩ irio rĩ, tiga kuona ĩ special gũkĩra wabici iria ingĩ. Wabici ĩno ndĩ nĩ ndige kuona ta ya bata kana ta ya goro gũkĩra wabici iria ingĩ, reke ĩtĩithie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo twĩ nũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, twĩ nũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio, twĩ nũndũ wa kwambararia Ngai mũno na kũgoca Ngai mũno, nĩ tondũ wa harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie. Nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio tũgakinya kũguũrĩrio 13, na twaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 tũgakora nĩ ta kũmĩrĩkĩrĩria tũramĩrĩkĩrĩria, na nĩ ndatigĩrĩire tũgĩthoma 16, 17, 18, na ndĩretĩkia ona rĩu no tũkũhutia hanini ũhoro wa kiugo gĩkĩ. Haha naho haha hena ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũrabatarania kiugo-inĩ gĩkĩ? Nĩ mũĩ ũrathi ũrĩa wothe ũrathĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũhingu, na nĩguo ndanamwĩra gũtirĩ ũndũ ũtigarĩte. Na nĩ ũĩ andũ mareterera marĩkie makoroba mao, andũ mareterera marĩkie manyũmba mao, na tũtiũĩ kana nĩ tũgũcikara ona twaciaka, tondũ mwene kanitha nĩ kũgĩra aragĩra kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciragia ũhoro wa gũka
kwa mwathani witũ Jesu Kristo ndona kwĩna ruo, tondũ thĩ yetereire ũtonga wayo. Andũ metereire ma promotion, na kũrĩ andũ marenda gũtĩo nĩ andũ, na kũrĩ andũ marenda kũinamĩrio, kũrĩ andũ marenda gũtambũrwo, kũrĩ andũ maretha igweta, no kũrĩ andũ me maru-inĩ makĩmathia Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kũmathia Ngai ariũ na ithe witũ, nĩ wega kũmathia Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tuge ithuothe na capital letter, naho haha hena ũgĩ. Ndũkambe gũkĩria hau. Ariũ na ithe witũ, nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũrabatarania ihinda rĩrĩ? Nĩ ũmenyi ũrĩkũ ũrabatarania ihinda rĩrĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrabatarania ihinda rĩrĩ? Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai ndarĩ kũndũ atangĩgũceria no tu kũmwe, tondũ nĩ Ngai. Na gũcerie tu agũcerie tu, no wĩkore Ngai nĩ agũceria akũrehe Amerika, agũtwara Kenya, agũtwara Uganda, agũtwara bũrũri ũrĩa ũngĩ, no konio ũyũ nĩ bũrũri mũna. Naho haha hena ũgĩ. Ndenda wandĩke ũguo na capital letter. Ĩyo nĩyo kĩrĩa gĩakwa, capital letters nĩyo hũthagĩra mũno. Haha hena ũgĩ. Bwana asifiwe sana. No wĩkore wĩ thĩinĩ wa bũrũri o wothe, no wĩ thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩire, tondũ Ngai nĩ aragia na njĩra ya iroto na cioneki. Na kĩoneki no wĩkore nĩ woimĩrĩra kũndũ. No nĩ ngũroraga ũhoro wa mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai, akiuga atĩrĩrĩ, harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ, no hinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Tathikĩrĩria, ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesu nĩ mũhonokia. Andũ marorwo nĩ mahinda nĩkĩ makũmenya Jesu nĩ mũhonokia? Tondũ nĩ mathũkĩtio mĩtwe, makaingĩrio ciama-inĩ cia ndaimono, nĩ maingĩrĩtio mĩhang'o-inĩ ya ciama cia gwakanĩra manyũmba. Ndĩrathekirio nĩ mũthuri ũmwe akĩnjĩra he kĩama kĩho makoragwo na nĩ makanagĩra manyũmba, no nĩ mbeca maheaga mũndũ. Wagũra kaploti ũkaheo mbeca ũkerwo thiĩ develop kĩrĩa-inĩ gĩaku, magakwenjera mũthingi. No mũthuri ũcio aranjĩrire kĩoho kĩrĩa gĩkoragwo hau ndũrĩ wona, tondũ wĩhokaga kĩama kĩu, wĩhokaga ũndũ ũcio, no kohwo meciria atĩ ũkarĩa rĩrĩ, ũkarĩa ningĩ mweri wa 11 mwaka ũrĩa ũngĩ. Tondũ njĩra nĩ andũ 15 na nĩ marutaga mbeca nyingĩ. Rĩu aranjĩraga kĩoho kĩrĩa gĩkoragwo kĩama-inĩ kĩu. Nĩ kũrĩ andũ marerutanĩria ũtukũ na mũthenya gũcaria ũgĩ na wara wa kuoha andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgĩ ũrĩkũ ũrabatarania haha? Tondũ maandĩko maroiga naho haha hena ũgĩ. Ũrĩa wĩna ũmenyi nĩ akĩgere namba ya mũndũ ũyũ, namba ya nyamũ ĩyo,
amu nĩ namba ya mũndũ. Ũguo hena mũndũ wĩ handũ keheri-inĩ aigĩte mũtego ta ũrĩa twategaga nyoni na iraĩ. Nĩ njũĩ andũ aingĩ haha rĩ, andũ aingĩ haha nĩ my age mate, nĩ anyinyi mũno tũtategete nyoni na kĩraĩ na mwarie ũhoro wa ma, mwĩna your brothers na your sisters arĩa akũrũ na your cousins. Ciategagwo kĩraĩ gĩgakurumanio na ciana no njũgĩ, gĩkarũgamio na kamũtĩ hau, kamũtĩ kau gakohererio karũrigi karaihu, ũgathiĩ ũkehitha mwena ũcio ũngĩ na ũgaita kamũcere. Nyoni twatwaraga kwa igũrũ na ithuĩ nĩ twakoragwo na maũndũ. Bwana asifiwe sana. Nyoni igagĩũka igoka na nĩ imwana nĩ cianyitagia nyoni. Ũkona kanyoni karathikarĩte kaigua kĩraĩ kĩagambio kuu, na nĩ kũrĩ twamũnyokaga we no tuoraga. Ũguo nĩguo kwĩ mũndũ wĩna ũgĩ wa kũnina meciria maku ũtige gwĩciria ta meciria ma Ngai. Kwĩ mũndũ wĩna ũgĩ ũcetete handũ arenda kũiya coro yaku. Kwĩ mũndũ wĩna ũgĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩa twarĩaga igacoka igakunĩkwo na cuka. Nĩ njũĩ ta hau gathoni ndũngĩaga gũtega nyoni. Nĩ kũrĩ andũ matangĩagwo handũ tũmĩtugo-inĩ tũmwe. Nĩ kũrĩ ona Kristo Mũcume haha ndangĩaga. Bwana asifiwe sana. Hena andũ menyaga ndagweta kaũndũ ũcieho. Kristo nĩ mwĩhokeku. Na nikĩo ndakwĩra nake mũini wa rwĩmbo agĩteithio mũno nĩ Ngai. Harĩa ndoimĩrĩire no harĩa arĩa marĩ, no hinga ta mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni. Ngĩũrwo nĩ mahinda, nĩ kũrĩ maũndũ makuohete na nĩ ũrabatara kwĩyohora thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ona ũyũ nĩ mwandĩri twamuona hau ndũkamũire. Matiagaga aya mũraga mũkorwo nyoni ciategagwo nĩa. Bwana asifiwe sana. Nũngĩrora mũtego ũcio wa nyoni ũcio nĩ mũhũthũ mũno. Nĩ mũhũthũ mũno. Na anake kana imwana citũ kana ona ithuĩ nĩ tuohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio. Niĩ nĩ ndathiĩte gũtega njege twĩna mwanake wa baba mũkũrũ. Tũkĩrwo njege nĩ irĩagwo na he njege akayonwo harĩa athire kumĩra rĩ, ndũkanende gũthiĩ gũtega njege ũtarĩ na ngo ya kwĩgita mĩguĩ. Tũkĩinũka rĩ, tũtirĩ ũrĩa tũtonete we, ndũkende kũmenya ũrĩa tuonire. No nĩ arathirwo mũno na nĩ amĩkuhĩrĩirie nginya gũkũ cio ndagathiĩ gũtega njege rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. O kĩndũ nĩ gĩkoragwo kĩhetwo ũndũ ũrĩa gĩkwĩgitĩra naguo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũgĩ ũyũ nĩguo ndĩrenda kwamba gũkũrehe thĩinĩ waguo wa ihinda rĩrĩa tũrĩ. Ũgĩ ũyũ nĩ ũgĩ ũrabatarania ũkorwo naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ga kiugo kĩa Ngai gĩkiuga naho haha hena ũgĩ, tũrabatara ũgĩ wa Roho Mũtheru. Nĩ tũrabatara ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, no menyo no taũku wa maũndũ
ma mahinda marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrabatarania ũmenyi wĩ thĩinĩ mũno wa maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na marĩa makinyĩte. He mũndũ ũmwe ũhũrĩire thimũ anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩreciria ũhoro wa namba ĩyo, tigai kũmĩciria na njĩra nyingĩ. Na he nyamũ ciho mwĩtaga pin number. Pin number rĩ, tarĩu ya ATM rĩ, ũnengeragwo na ka ATM na karatathi kairũ haha ũguo hau ũguo, ũkerwo atĩrĩrĩ, wona watumũra rĩ, hihi wathigitha kana rĩngĩ waga gũthigitha rĩ, nĩ ũgũkora pin yaku ya ATM. Ũkanengerwo ATM yaku, ũkerwo ĩno nĩyo ATM na karatathi ke hau kena gaskana ke haha ũguo, no kerwo watumũra hau thĩinĩ warora nĩ ũkuona pin yaku, no kerwo ndũkonie mũndũ, no nĩ kũrĩ mũndũ ũmĩũĩ, tondũ ũrĩa wakĩmĩandĩkire rĩ, kaĩ mĩandĩkire ahingĩte maitho. Ũndũ wa kerĩ, namba ĩno nĩ nyumu. Kĩrĩa ĩkĩte rĩ, ĩ karatathi-inĩ, nĩ kũhithwo ĩrahithwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhithwo ĩrahithwo. Ihinda rĩa kinya rĩ, haleluya, nĩ nyumu na nĩ nyumu na rĩtwa rĩaku. Tũgũkararia namba ya mũndũ atĩa? Tũkũmĩkararia atĩa? Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ nĩ akĩgere namba ya nyamũ ĩyo, amu nĩ namba ya mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrwo tigarĩtie ATM, ndakwa example hũthũ mũno na ATM, nĩgetha ũnyite na understand, wone nĩ ũndũ mũhithe. Na ona mũndũ ũcio ũrakũnengera kanyamũ kau ka pin, ndangĩkwĩra pin ĩrĩa ĩ hau atangĩkorwo nĩ ekũrũthĩrĩirie. Onawe ndũngĩmenya ũtatumũrĩte. Ũguo mũndũ nĩwe ũgwĩtumũrĩra namba yake. Amen. Mũndũ o mũndũ nĩwe ũgwĩtumũrĩra namba yake. Haya, ũgĩ ũrĩa ũrabatarania nĩ ũgĩ wa gũkararia, ũgĩ wa mũndũ na ũgĩ wa Saitani. Ũgĩ ũrĩa ũrabatarania nĩ mũndũ akorwo well equipped kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩkĩo ũrarora kuona maũndũ mothe nĩ kĩara na thithi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu thimũ ici ciũkĩte rĩu, ĩno yakwa weka ũguo thithi ĩkahingũra thimũ. Haya, ĩrĩa ĩngĩ nayo ũgekĩra kĩara. Ũguo namba rĩ, nĩ kũhithwo ĩhithĩtwo. Haya, ũgĩ ũrĩa ndĩrenda tũhoe Ngai atũhe, tondũ mbara nĩ ikũritũha mũno, ruo nĩ rũkũingĩha mũno, na thĩna nĩ ũkũingĩha mũno, na ũici nĩ ũkuongerereka mũno. Gũtirĩ kĩndũ gĩkuongerereka ta ũici. Bwana asifiwe sana.
maundu maya ri ni kiambiriria kia ruo tarwa kurumo. Maundu maya ariu na rithe wito ni ihinda ria kuhoya Ngai atuhe ugi tuikare naguo. Ni ihinda ria gutongorio ni ugi na umenyo wa Ngai. Ni ihinda ria gutongorio ni kiugo kia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tarĩu ũhoro ũyũ nĩ warĩtio mũno, ũhoro wa andũ gũgĩcikanwo maitho. Bwana asifiwe sana. Andũ marona Worldcoin, andũ marona andũ kwenda mbeca, no mbara ĩkĩambĩrĩria kũrĩ Jesse ithuragwo. Na tarĩu angĩkorwo warĩ retired officer kume mbara bũrũri-inĩ, nĩ inyuĩ mũkoragwo mũrĩ a mbere kũgĩrwo matũũra-inĩ. Tondũ wa mbere we wĩ trained. Bwana asifiwe sana. Wa kerĩ nĩ ũĩ marima, nĩ ũhote kwĩgita ihiga na rithathi na ndũĩ. Nĩ harĩ itũmi iria irũgamagio cia andũ gũtũma makorwo makĩgĩrwo kũngĩgĩa mbara mabũrũri-inĩ. Anake magĩthi kuoywo na athuri ta ithuĩ tũgĩthi kuoywo, kwambaga kuoywo arĩa marĩ retired, kwa Jesse, kwa Kenya Army, Kenya Police, makamba magacokio wĩra with immediate effect. Saitani training-inĩ ya Jesse ciake no he kĩrĩa mekwamba gũturĩirwo na he kĩrĩa mekwamba gũtunywo. Bwana asifiwe sana. No twage kũnyita ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No gatagatĩ-inĩ ka mbara yoima ariũ na rithe witũ, andũ arĩa matarĩ trained makĩoywo maingĩrio mbara-inĩ, kũrĩ raini iria maigagwo. No mũikio gwa kũrugĩra andũ, no mũmenye mũrĩ o mbara-inĩ. No mũikio gwa kũpakĩra Jesse icio maĩ ma kũnyua, no mũigwo o handũ hothe no ũigwo. Saitani nĩ gũthagathaga athagathagĩte ita rĩake rĩa mbara. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. He mĩrimũ ũtangĩthondekwo ũtarutĩtwo thakame. Na thikũ ici kwĩ hĩndĩ kwaiguĩkaga atĩrĩrĩ, tĩrarutirwo thakame arakorwo na bacteria. Rĩu yatuĩkire common. Ena infection, thakame ĩronania atĩa? Ena infection. Ndũngĩthondekwo ũtarutĩtwo thakame. Ũthamaki-inĩ wa ndaimono ndũngĩharĩrĩka na ndũngĩtuĩka mũjeci mũkaru, tondũ mbara ti ũrĩa ĩrarĩira. Mbara nĩ ĩgarũrũkĩte ĩ ũndũ-inĩ ũngĩ ũtaiyĩtwo kĩndũ kĩmwe gĩaku. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai kana nĩ tuorĩrwo. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ona gũtuĩka ũhoro ũcio tiguo wagĩrĩire mũno,
twaganagirwo karugano nĩ cũcũ witũ, na hĩndĩ ĩyo twaikaraga riko-inĩ ithuothe mũkamakaga nĩ ng'ano icio, atĩ tweragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwarĩ kĩrimũ kĩnene mũno. Kĩrimũ kiuga tenga gĩthiĩ itũra rĩmwe gĩkiuga kana gĩkũhikania. Nĩ ng'ano cia tene, na ũmenye Biblia ĩciĩtĩte ng'ano cia iheti thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu. Kĩrimũ kiu gĩgĩkundia airĩtu arĩa othe kĩendaga anga kũrĩa ngakũraga gathakame ka mbũri ĩrĩa gĩathĩnjĩte. Airĩtu acio atĩ magĩcoka gũthitũkĩra rĩ, ndĩrenda wone ng'ano icio cia cũcũ wanyu mwĩ riko-inĩ, atĩ kĩarĩ kĩrimũ na gĩetagwo mũndũ. Woi, gathakame gakwa ĩ, gathakame kau gagetĩka atĩ nda ya mũirĩtu ũcio hihihihihi waigua ũguo rĩ, ũkaigua tũtakarĩa nyama kwa mũndũ, ũgathiĩ ũkanyitwo ũkoragwo ũkarĩo. Atĩ no nĩ harĩ mũirĩtu worire na gathakame ga kĩrimũ, kĩrimũ gĩkĩmũteng'eria ĩ, gĩathiĩ agĩtana woi gathakame gakwa ĩ, gagetĩka. Kĩrimũ gĩkamenya arorete mwena ũrĩkũ. Woi gathakame gakwa ĩ, gagetĩka. Ũkamenyeka mũirĩtu arorete kĩbĩra, mũirĩtu arorete kitengera, arorete gĩthũngũri. Kĩrimũ gĩgathiĩ na gĩthũngũri kũrĩa gathakame gake karĩ. Nĩ karũri ka ndaimono. Nĩ karũri ga Saitani. Bwana asifiwe sana. Rũri rũrũ andũ marekĩrwo nĩ matayarisho, na nĩ kũrĩ andũ mathurĩtwo ũthamaki-inĩ wa nduma megũkorwo marĩte irio cia Saitani, mehumbĩte nguo cia Saitani, manyuĩte thakame ya ndaimono, ũguo matingĩhota gũkana ithe wao mũcukani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Niliona Stephen Muguti akitueleza ni hekaya za Abunuwasi. Ilikuwa kitu kama hizo, lakini ni sample kidogo najaribu kumleta karibu. Nigethe mutikae guikara murigitwo ni uria gutari na uria kuhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kwaria ũhoro wa Kenya. Thimũ ĩno hũrĩirwo thimũ kuma last week, mweri ũmwe mũthiru, nĩ andũ nginya mathiĩte na magatwara airĩtu ao magacikanwo maitho. Angĩ maroigire maroka next week deliverance kuma mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma Arabu, UK ndĩ na andũ, USA ndĩ na andũ, na maroigire nĩ makwamba gũcoka. Haiya, ciana nĩ irathiĩ igekora nĩciaingĩra hatĩka-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ti gũkũ tu Kenya, ndakwĩra niĩ ngĩmenya ũhoro ũyũ gĩkinya Kenya, ndaũmenyete tene, na andũ makabanga thabarĩ nĩ megũka. No rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, Ngai wa igũrũ, ũreke makinye na ndũkareke maharaganĩrio igũrũ nĩ ndaimono, tondũ rĩu ikuũ nĩ ikuoneka cia mĩthemba mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ikuoneka cia mĩthemba mĩingĩ. Ikuũ nĩ ikuongerereka cia rĩera-inĩ, ikuũ nĩ ikuongerereka cia meri-inĩ, ikuũ nĩ ikuongerereka cia barabara nyũmũ, cia mĩtino ya miumagarĩre. Ng'endo nĩ ikũritũha. Na andũ mena maitho ma kuona no matirona. Bwana asifiwe sana. Ũguo tigai kuona bũrũri ũyũ
witũ niĩ Ngai nĩ andeithĩtie na ngakorwo ndĩkĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe ndĩrĩ o haha na ngataũkwo nĩ maũndũ marĩa Ngai atũmĩte ndaũkwo nĩmo. Kũrĩ mũirĩtu mũrarĩra ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa mabũrũri macio ma nanja ndikũmũgweta rĩtwa. Kũrĩ mwanake ũrarĩra ũtukũ na mũthenya akĩnjĩra ngona mbeca nĩ arĩte na akanina. Now what are you going to do? Bwana asifiwe sana. Moko maya Ngai nĩ amagarũre ũguo marĩ. Rũrĩmĩ rũrũ Ngai nĩ arũgarũre ũguo rũraria. Tondũ nĩ tũgũkũma Saitani age gũkũmĩka. Nĩ tũkũigĩrĩra andũ moko twetereire mahone magatũrũra ũguo. Ndikane tũratwarana. Deliverance nĩ gũcenjia na nĩ kũritũha. Na rĩmwe mareka deliverance mabatiĩ kwamba gwĩkwo deliverance na makũrwo na maribaribwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũgĩ wa Ngai tũgũcaria, nĩ ũmenyo wa Ngai tũgũcaria. Tondũ mũndũ mũgĩ nĩ ahotaga gwĩthomera marũa akamenya handũ haha handĩkĩtwo trust in the Lord with all your heart. Na nĩ ngatho Mary Ndirango nĩ kũndũmanĩra indo ici nĩ ciakinyire wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũini warĩ gwateithirio nĩ Ngai. Tha ciaku nyingĩ Mwathani wakwa, cũthĩrĩria ngoro yakwa wone, ndirĩ na bata na wega wathi. Ndika nĩguo rwathiaga. Nĩ njĩrĩgĩrĩire thamaki, ndirikanaga Mwathani wakwa, ngariganĩrwo nĩ wega wathi. Ndamenya matuko 40 tũire werũ-inĩ na mĩnoga. Rĩu kĩrĩndĩ gĩothe kĩ haha. Ona Saitani amuonia indo cia thĩ, Jesũ akĩmwĩra ũhoro wa ma. Tũragĩa nduhe Mwathani waku, no muoyage arĩ we wiki. Kathikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ okorwo ndikũhĩtia mũno na ndatukania we tũtukanie hamwe. Mwathani ekuga twĩrute nake, we nĩ mwĩnyihia na mũhoreri, na twatoria mbara ciothe cia thĩ, nĩ tũgatonya kĩhurũko. Wĩrute wega na kĩo kĩingĩ, wĩhananie na Mwathani witũ, hatirĩ njĩra ĩngĩ ya gũtonya ũthamaki-inĩ ũcio wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ona Saitani amuonia indo cia thĩ, Jesũ akĩmwĩra ũhoro wa ma. Haha andũ matirenda kwĩrwo ũhoro wa ma, andũ marainamĩrĩra mbeca. Mbeca nĩcio andũ marainamĩrĩra. Ngai ĩrĩa ĩna hinya na ĩkũinamĩrĩrwo nĩ thĩ yothe nĩ Ngai ya Dragon, tondũ nĩyo ĩna ũtonga wa thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Ona Saitani amuonia indo cia thĩ, Jesũ akĩmwĩra ũhoro wa ma. Tũragĩa nduhe Mwathani waku, no muoyage arĩ we wiki.
wirute wega na kĩo kĩingĩ, wihananie na mwathani witũ, hatirĩ njĩra ĩngĩ ya gũtonya ũthamaki-inĩ ũcio wa igũrũ. Mwathani ekuga twĩrute nake, we nĩ mwĩnyihia na mũhoreri, na twatoria mbara ciothe cia thĩ, twatoria mbara ciothe cia thĩ, nĩ tũgatonya kĩurũko. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgĩ ũrĩa tũrabatara nĩ ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, ũgĩ wĩ igũrũ mũno, nĩ ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, na tũrĩithio na tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. No ithuĩ ndamathia tũtikũmĩinamĩrĩra, ndamathia tũtikũmĩinamĩrĩra, ruoro tũtikuorwo, ona twakorwo nĩ tũhithĩirwo pini, hatutavungwo, hatutawekwo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩrire thabarĩ nĩ ikũhũtha, ngĩkwĩra mabũrũri nĩ mekũhingũka. Rĩu njetereire kuona ikinya rĩa mbeca iria igũkorwo igĩcontrol thĩ ũrĩa igũkorwo ihana. Na ngĩkwĩra athamaki amwe me ũrathi-inĩ makĩhingithia ũrathi. Athamaki arĩa me itĩ-inĩ aingĩ ao nĩ ũrathi marahingithia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgwati gũkorwo ũkĩhingithia ũrathi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũgwati gũkorwo ũkĩhingithia ũrathi. Thĩna ũrĩa wĩ thĩno wĩ kũndũ guothe. Kwaga biacara gwĩ kũndũ guothe. Kwaga mbeca gwĩ kũndũ guothe. Kwaga thayũ gwĩ kũndũ guothe. Na nuthu ya athamaki arĩa marĩ thĩ nĩ ũrathi marahingithia. Na angĩ nĩ megwĩtonyania na athamaki arĩa marahingia ũrathi nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũrũ, nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru mũno na nĩ mũtugi mũno. Tene rĩ, tarĩu ithuĩ tũkĩoya pin number, KRA pin, twarehagĩrwo wabici. Twarehagĩrwo wabici. Tũkaringagĩrĩrio mũno, ngarigagwo atĩrĩrĩ, ithuĩ kapini gaitũ nĩ karĩa ka tene. Nĩguo twarehagĩrwo wabici kũrĩa mũndũ arutaga wĩra. Hagĩũka ũguo gũtuĩka no nginya ũgathiĩ ũkoya, no nginya ũgathiĩ ũkahĩtũkĩrio. Rĩu nĩwe ũmĩethaga, tũraraini kũrĩa. Rĩu ningĩ macini-inĩ, thimũ-inĩ ĩno yaku, maũndũ mothe marathiĩ mahũthĩte. Na ngĩkwĩra Saitani athiaga ahũthĩtie wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei tũthaithe Ngai atũhe ũũgĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Rekei tũthaithe Ngai atũhe ũmenyo wa mahinda marĩa tũrĩ, na tũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa mekwambĩrĩria thutha ũyũ. Tarĩu kwĩ hĩndĩ kwambĩrĩirie Kenya ndege ya kumaga Kenya Express to America. No ũndũ ũcio Ngai witũ no andeithĩtie. No ngĩra andũ megwĩciria nĩ biacara nĩkĩ, no nĩ kũhũthĩrio tũrahũthĩrio maũndũ, o tũkuhĩrĩirio tu mũno mũthamaki-inĩ wa gũtuonjia. Bwana asifiwe sana. Ingĩthaitha Ngai areke tũgĩe na muonere wa kĩroho, maitho maitũ mataũkwo nĩ maũndũ marĩa marona,
matu maitu mataukwo ni maundu maria maraigua ni twanyitanira andu a Ngai. Tari mundu munyuite muma nake ni hinya muno gukugaruruka, no mundu mutanyuite muma nake umakaga muno ndakae gukwendia. Ngai ni atuteithie atuhe ugi no menyi tutaukwo ni maundu tumenye maundu uria matariĩ na uria mahana. Uhoro wa mbeca cia dola cia nili kuigi pounds, mbeca iria ci hinya ndakurire hindi ni igukinya tondu wa mbere ni printitwo na tulete kuingirio macini-ini ithuothe. Thira tarau mpesa ulihaga nayo kila kindu, wi haha ukariha fundi, ukagucia mbeca bengi, ukariha fundi, ukariha tairo, ukariha mai, uikarite thi nuri kundu urathi. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi igutwika maratathi ici euro Bwana asifiwe sana. Na ningenaga muno ni andu aya Ngai Ngai amurathimage muimago na mbeca cia mabururi maria marahuthira mabururi-ini macio magiuka mundu akanjira ndona ngurehere mbeca iria tuhuthagira kuria nicio ndoka nacio na uhoro ucio twanakiwaria. Bwana asifiwe sana. Uguo ri nirona iro eo te kuhuthika githinde gutwika karatathi ga gwakia mwaki. Githinde gutwika karatathi ga gwakia mwaki jiko ku no muhuthagira makara na kuma bururi macio manaja guku Kenya no cigiakia mwaki cikurangwo thi uguo ikuhana carpet. Na kweli ndarithio uhoro ucio handu miaka mithiangu thiri mwakijira nini njui uguo roiga na ndigukua na andũ matigukua matonete maundu macio magikika. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie na atuhe ugi ariu na ari a ithe witu. Naho haha hena ugi ni ugi uriku uyu Ngai arenda tukorwo naguo. Ni ugi uriku wi handu haha Ngai tuteithie kugerera roho-ini waku mutheru. Tuteithie kugerera roho-ini waku mutheru. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ugi urabatarania na tareke ngwire uthikiririe no nyite ugi uyu wi kiugo-ini kia Ngai na wi roho-ini mutheru wa Ngai. Tondu andu aria mari a Ngai, andu aria mari a roho mutheru mena roho mutheru megutongorio ni kiugo giki, megutongorio ni kiugo giki ugi. Bwana asifiwe sana.
Rekei tuthaithe Ngai atuhe ũũgĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Rekei tuthaithe Ngai atuhe ũũgĩ wa matukũ-inĩ marĩa tũrĩ. Tondũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ mahinda ma thĩna. Na ndakwĩra jeshi nĩ ĩraharĩrĩrio, nĩ ĩrekwo ĩtagwo recruitment kana ĩtagwo atĩa? Ũguo ndũkone ta maũndũ maya me gũkũ tu, tondũ ũthamaki wa Saitani nĩ wĩkinyĩire, ũthamaki wa Ndamathia nĩ wĩkinyĩire, ũthamaki wa mũcukani nĩ wĩkinyĩire. Rĩu nawe mũndũ wa Ngai wĩkinyĩre, na ũmenye hatirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte. Amen. Rĩu ti rĩrĩa twarutaga ũira, Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo kanitha. Nĩ ndĩrathiĩ igũrũ na njĩra ya gwĩtĩkia. Nĩ wega, no nĩ tũkũgarũrĩra. Ngai ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tuonie njĩra ĩrĩa yo ĩgũgũteithia na ĩgũkũgocithia. Tena nĩ kũrĩ andũ makoragwo manyuithĩtio roho wa hunjia. No ũcio niĩ nĩ ũnduraga. Ũgakoraga atĩ andũ acio nĩ mainamagĩra mũhunjia wao ta Ngai, nake arenda kwambarario ta Ngai. Ũgũkua tene mũhunjia, wakorwo wenda kwambarario ta Ngai, ũgũthira tene mũno. Ũgakua kĩroko thikũ thaa 8 we, nĩ ndera we. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtũgĩria mũndũ agatũgĩrio, aratũgĩrio nĩkĩ? No rĩa mũtũgagĩria mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame tiguo mũtũgagĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ. Ndiũĩ kana nĩ thweri icio ciana kũu kwanyu nĩ kũrĩ thweri, kana cia gũkũ gwitũ ciigĩte atĩ kwĩmenyerera rĩ gũtigiragia mũndũ ahĩngwo. Nĩ tũkũgarũra thimũ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ tũkũmenyerera ngoro citũ, nĩ tũkũmenyerera meciria maitũ, na nĩ tũkũmenyerera maitho maitũ. Ona mĩarĩrie itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ tũkũmĩmenyerera. Tarĩu ndĩrakoretwo nĩ andũ makĩnjĩtĩra iruga handũ. Bwana asifiwe sana. Rĩ ũthoni wa o ũmwe wao. Ndĩramera nĩ mweka wega mũno nĩ kũnjĩtĩra ũthoni. No ndigoka. Niki na rĩwe tũkwenda goka hunjia. Ndamũria mũndũ ũcio ndĩrathiĩ gwake kũhunjia rĩ, nĩ wa kanitha ĩrĩkũ? Nĩ wa kanitha yakwa? Aca. Rĩu nĩ ihinda rĩa andũ kũregana andũ ake na kwaga gũitĩra ngũrwe ruru, tondũ ngũrwe waitĩra ruru no yo gũcoka ĩkũrage. Yuge we nĩ ũratũgia mũno haha na ũhoro wa Jesu Kristo. Mwĩre athiĩ ete mũhunjia wao. Tũgũkiugaga tondũ rĩu we ũkĩrĩ kazini wĩ wa bamĩrĩ, reke ũkazini ũikare, wacha ikae. Rĩ nĩ ihinda rĩa ũũgĩ wa Ngai. Mũndũ ũyũ wa gwĩta rĩ, ithe rĩ nĩ wĩhũraga Jesu Kristo. Coke atĩ ũthiĩ wonwo hau atĩ mũkĩhũrwo mbica cia bamĩrĩ. Atĩ nĩ wamenya nĩ wega kũnyitanĩra na andũ nĩgetha nawe rĩrĩa thĩna ũgoka, thĩna no nginya ũke. No akwĩra rĩu na mohiki maragĩkwo ma andũ arĩa atatũ.
tutige kumakio ni andu ati uria twaguoyohagia ati anga kunyitana na andu ni wega ati ndi anga mundu akagirwo na miteri atuite gwi thimo tugucenjia ni ngakirwo nginya nere itatuite we ni ndera we. Bwana asifiwe sana. Tigai kuguoyohio. Tukwenda gogoka nigetha ukihunjie ta mundu wa family iruga-ini riao. Mundu ndiroka kuhunjia iruga-ini riake atakioe Jesu Kristo ria njitikitie ndiranyitana nake niki kai Beliali arianira thani imwe na Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nigetha gwaku goko ndigagwita sikuhitaji ndirabatara Ngai. Andu aria mabataraga andu mamathagia andu, andu aria mabataraga Ngai mamathagia Ngai. Rekei tutige kubatara andu athi tubatare Ngai. Mwathani arotuiguirira tha na tutikae kuinamirira andu mena mwiri na thakame ona pastors yenyu toni nyonete kamutigo kau kwanyu kwambiria kuinamira pastor no ni ndukanyinamirire. Hallelujah. Ni ndukandugirie. He ugi urabatarania wa thiini muno, he umenyi urabatarania wa thiini muno ariu na arithe witu tondu ni mandiko maratwira nao haha hena ugi ni mugwikora gikabu-ini kia hoi mihianano mutekumenya in terms of gukorwo ni andu a nyumba ya thoguo, ni andu a nyumba ya nyukwa. Ngai tu ni mwihokeku. Kwi mutumia mwathikirie Friday muno akijira atiririe thoni wa sister yake ona gota hugoyaga atirumitwo na ndathire anjirire githe bishop ndoigire ni ndikunyitanira na kwaja gwatwikite atiriri njohi irariririo gwake tondu haria arugagirwo ri na gwake ri na riu hau hakuhiri igwo kuyuke uyu uria wathia kugura kimera ucio akamitenenga mugathi mukore gutari kindu athomaga Theophilus na no igire na bishop wao kwijohi itire yene yothoni amenya ahata na nema kwi magongona turi tigithukania namo kwi maruga turi yohorithania namo tondu nginya micii-ini daimono ni iguthinjirwo nginya micii-ini daimono ni ikwambarario kwanyu mucii saitani ekwambarario wi mutego-ini we na kwanja ona mutuanire mundu ngiri wirwo ni iyo sister ya munyi wa Ngai witu ndukamake ni ndakurutira wajiro aja ndukamake ni ndakurutira ciaku tiga kumaka reke tugathie tuigure marenda kuga. Bwana asifiwe sana. Ni kuri na ugi wi iguru muno turabatara Ngai atuhe, ni kuri no menyo turabatara Ngai atuhe tondu ni tukuhoithio mihianano twaga kwimenyerera nginya ni aria tuciranirwo nao. Nginya ni aria mahikite kwanyu ni megukuhoithia mihianano nginya ni muhikanitie ku waga kwimenyerera. Ni turabatarania ugi wa Ngai, ni kurabatarania umenyo no tauku wa kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ciama cia mburi na ng'ombe na ngamira na ndigiri icokete makanitha-ini. Amen. Uguo no kuo gukora andu mararahura ngomi magacoka makaroka kanitha-ini tene. Bwana asifiwe sana.
ndakwirire nĩ twahĩtanĩrie na andũ amwe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa UK ũhoera mũndũ ahonoke weka mũndũ deliverance ũkaruta wĩra mũritũ mũno onake akaruta wĩra mũritũ mũno na magĩkorwo nĩ magereire mathĩna-inĩ maritũ mũno na andũ acio nĩ ndĩmahoyagĩra mũthenya na ũtukũ marĩ andũ ana a nyina ũmwe marũmagĩrĩra woro-inĩ tũkĩambĩrĩria gĩkorwo brother ya Were Ngũrũ nĩ agĩa na ũgĩ akĩmera rĩu mathĩna macio manyu mũtikamatware mahoya-inĩ tũronire kĩhonie nĩ mbũri tũgũthĩnja tũite tatha na nĩũĩ Saitani ona ndabataragio nĩ thakame ya mbũri kana ya ng'ombe Saitani abataragio nĩ thakame ya mũndũ mũthingu amen ke ngũhithũrĩrie hau ngwĩre ũguo no kũhenio henagio Saitani ndarĩ na wĩra na thakame ya mbũri na korwo ndũrĩ waigua ũguo ũigue ndarĩ na wĩra na thakame ya ng'ombe ũguo no magongona ma tũhũ mũrutaga akorwo na wĩra na thakame ya mũndũ ũcio mũthingu Mwathani arotũiguĩrĩra tha nĩ waigua magĩkĩhĩngĩcwo nao magĩkararia makĩiguithio nĩ ataramu makiuga na ithuĩ nĩ tũgũka no wona tuoka nĩ tũkũrwo kwaria na bishop witũ agoka tũmwĩkĩre ngari maguta na mũthenya ũcio arĩhwo ndagateange mũthenya wake oke igongo makiuga nĩ sawa nĩ wega ũguo haya aĩkorwo nĩ mũkũmwĩra agoka na agoka rĩ kĩhũra thimũ ngĩmera ndingĩthiĩ na ndigathiĩ nginya Jesũ akagĩra kanitha na ndinyitanagĩra na magongona macio ma kwambararia mĩhianano Bwana asifiwe sana tukimenana no twamenanĩire ũgĩ wa Ngai na ngĩmera niĩ wona mwetũkania na maũndũ macio tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ na tuko pamoja na ũndũ ũrĩa magegania nĩ mathire makiuma mabũrũri-inĩ marĩa marĩ magĩũka makĩnjĩra ihe tũtũmĩra mũhunjia ũmwe waku wĩ itũũra rĩngĩ mandikũmũtũma na nĩ ngũmũmwona ndĩmwĩre ndakanoke na noguo gwathire na ndathire Bwana asifiwe sana no thaa ici twĩna inyuĩ rĩ thaa ici tũraria ũguo rĩ ũrĩa wamatongoretie areketwo kũgũrũ nĩ cukari agereire thuo-inĩ thĩna-inĩ maũndũ-inĩ maritũ tutigũkĩaria maũndũ macio haha thaa ici no Ngai nĩ atũhe ũgĩ Ngai nĩ atũhe ũmenyo Ngai nĩ atũhe ũtaũku ariũ na aarĩ a Ithe witũ Bwana asifiwe sana tondũ kwĩ maũndũ tũgũtigana namo ũgĩ wa mbere nĩ kwaga ũkoroku wa kũrĩa na kũnyua teraigua Fred hau wage ũkoroku wa kũrĩa na kũnyua tondũ kũu nĩkuo mĩtego nginya atungatĩri manyitĩirwo kũrĩa na kũnyua na tũkuo twega na kĩratũ gĩa sharpshooter amen na suspender suspender iteithagia nĩ cithekagia ningĩ na mũndũ na suspender nyambaga gũtheka tondũ ndigagwo rĩu nĩ wana ũrĩkũ ũyũ nĩ muohaga suspender andũ a Ngai nĩciambaga gũthekia na tondũ rĩu baba witũ nĩ aciohaga no ndirĩ ndacienda
citũmaga mũndũ agĩcape haha mbere na gũkũ thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai tũmwĩhokeku. Kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba nĩkuo gũtũmĩte andũ mendie ũrigithathi. Roho ikinya rĩa ũgĩ nĩ kwaga ũkoroku wa irio. Niĩ ndiendete suspender, niĩ na ingĩona mũndũ wĩna suspender nĩ nyambaga kũmũrora wega. Tonyambaga kũrora mũbuto ũrĩa ũikarĩte haha. Isianguke kwani nasikiriwa isianguke kwani yangu inaanguka. Wage ukoroku wa kũrĩa na kũnyua. Step number 1. Tondũ nĩ mekũnyitũkĩrio irio-inĩ. Andũ nĩ mekũnyitũkĩrio ng'aragu-inĩ. Andũ nĩ mekũnyitũkĩrio mĩrĩre-inĩ na mĩnyuĩre-inĩ. Amen. Iyo niyo rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa ũgĩ. Na tũtiarĩtie ũhoro wa ũgĩ ũmũthĩ uma kũ-highlight. Sawa sawa, wage ũkoroku wa kũrĩa irio na kũnyua. Iyo rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa kũmathia ũgĩ ũyũ. Rĩu rĩngĩ tũtigakĩarie rũciũ. Ũmũthĩ tũtikũingĩra mĩtambo-inĩ ya Zoom tondũ wa wĩra ũrĩa twĩnaguo Friday hena maũndũ itarĩkĩrĩirie na no ngũkĩrĩkĩrĩria na nĩ mũkũni understand. Tondũ kiumia gĩkĩ nĩ tũkorwo tũnyitanĩte hanini. Kiumia gĩkĩ ona ndiendaga kuona andũ no nĩguo andũ maingĩhĩte mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo na ndaga kũingĩra mĩtambo-inĩ ya Zoom ũmũthĩ, ti Zoom tũninĩte. Bwana asifiwe sana. Ni wale hawapendi msifi. Ngai nĩ akĩmateithie mende mĩcibi. Na tũtigũkĩaria ũhoro wao ndagakorwo Peter Kĩmani ũngana akĩmarĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Aramarĩrĩria we Peter Kĩmani nĩ ngũrorana nawe we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndakwĩra ikinya rĩa mbere nĩ kĩ? Tũhoe Ngai atwehererie twage roho wa ũkoroku. Na atĩ ũngĩ ndamwĩra ĩyo nĩ step number 1 ya kũmathia ũgĩ. Na nĩguo rĩu tũramathia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩ nyenda kuga nĩ gĩrĩ itendete. Nyona he mũthuri wa Njirito nĩ aroka tũmiti nake kanitha, ndona na suspender akĩamba gũthenga. Kĩamba gũtheka. Ndiũĩ gĩtũmaga theke niĩ ndiũnyonaga atĩ. No ngoro yakwa ndĩciendete na ndakwĩra baba witũ nĩ aciohaga. No ndariga ũru nĩ kĩũĩ mũthuri kĩramũgia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo nĩ no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. No kiumia gĩkĩ nĩ tondũ igongona rĩrĩa twĩ narĩo, Ngai witũ atũteithie na to understand ũhoro wa Zoom. Na Zoom nĩ andũ a kĩgongona gĩa Theophilus. Wakorwo wĩna channel yaku hunjie channel-inĩ yaku nĩguo ndĩroigire. No igua ti yaku gũka kwĩyanĩka haha. Tũgũkũmĩtio ũũ twĩroreire. Tũrĩonaga kanua gagĩka ũũ. Na ũnyonagio haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ke tũheo rwĩmbo. Mwathani arogocwo. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndĩ haha ngĩmũririkania
muthenya wa mweri 4 muthenya wa Friday mweri-inĩ wa kanana ũrĩa ithuothe tũgatũngana thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church mũgoka nĩgetha tũtungate Ngai hamwe. Nĩ mũthenya wa gwĩtigithũkania, wa kwĩyamũrania, wa kwĩyeherania na ihumo citũ, tũrengerũrĩra na Ngai atũteithie atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Oho no ũgakorwo arĩ mũthenya witũ mwega wa anointing service. Ngai akũrathime ũgĩũka nĩgetha tũrathimwo hamwe. Ũgoka Njatha-inĩ nĩyo ciro itũ, kũu nĩkuo Mother Church itũ, nĩkuo tũrutagĩra magongona mothe marĩa Ngai atwathĩte tũrute. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩtũgakorwo tũkĩnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa YouTube-inĩ citũ, thĩinĩ wa Facebook-inĩ, na tũgetĩkia Ngai nĩegũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana ũgoka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Oho nĩtũgakorwo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Bishop Lecho Wangari, na nĩagakorwo arĩ hamwe na ithuĩ akĩina na akĩgoca Ngai na nyĩmbo iria Ngai amũtungatĩte nacio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye, God bless you. Tuonane mweri 4 wa kanana kũrĩa Njatha-inĩ ũgakinya tene.
cia meya nĩ mũcukani akiuga ene maruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire